Muthia thutha wa mĩeri itanyihiire 6 kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano wa bũrũri NADCO nĩheanĩte riboti yayo kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga. I am happy that the outstanding issue of 2/3 gender, finally, both sides have agreed on a way forward this time round, and I am very confident that this time round we will get it right, and the women of Kenya will take their place of leadership appropriately in the Republic of Kenya. Makĩmenyana atongoria kamĩtĩ ĩno Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa maugĩte ndũrarĩ wĩra mũhũthũ o mwena gũtemania mendekithia maguo kwarĩrĩria nginya kũiguanĩra no gatagatĩ ka ngarari kĩhonia nĩkĩoneku. So we had moments of light discussion, serious engagement, we had moments of serious disagreement, and they were all, we did not hide anything. We began not on a very easy note, but eventually, Your Excellency, we can report to you that we were able to surmount all the challenges that we began with and eventually agreed on 5 thematic areas that we would tackle. Kamĩtĩ ĩno yugĩte wa bata nĩ gũkũra bũrũri na gũtigĩrĩra ndũgacoka harĩa warĩ na arĩ kĩririkano kĩa mĩoyo ĩrĩa yorire mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yaciarire kamĩtĩ ĩno ya NADCO. Riboti ĩno yagĩrĩirwo gũkinyanĩrio rũrĩo. We shall be able to surmount and move together as a country. We have learned our lessons, and Your Excellency, as you have rightly told us, the best gift that we can gift to those families who lost their loved ones, those who lost property, is to ensure that never again in this country shall violence become part of our political discourse. Akĩmĩamũkĩra, Odinga nĩagathĩrĩirie ikinya rĩrĩ bũrũri ũtacũkĩtie gũtigĩrĩra ndũgacoka mũtego-inĩ wa ũitangi wa thakame nĩ ũndũ wa ithurano. If fully implemented, it offers an opportunity for peace and reforms that could put this country on a path of prolonged stability and equity in the years ahead. Odinga o ũrĩa araugĩte thikũ nini hĩtũku akinyĩrĩirie atĩ kũrĩ na andũ mehandĩte kũhinga gũkinyanĩrio kwa riboti ĩno, na ũguo aroria mbunge mĩhĩtũke na mĩtũkĩ hatarĩ kũrutaruta kana kuongerera ona kĩ. Our position is that the report, including the various legislative proposals attendant to it, should be implemented without alterations. We also feel strongly that the remaining processes be fast-tracked in Parliament. Odinga ohoeranĩire kũnyitanĩra na President Ruto gũtigĩrĩra riboti ĩno nĩ yakinyanĩrio nĩguo kũnyitithania Kenya guothe bũrũri-inĩ. We can get together to ensure that the other matters which have been referred to us are dealt with, and that report is implemented in the full. Bunge ya bũrũri ĩrĩ na ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu kwarĩrĩria riboti ĩno nĩguo kũregana kana kũhĩtũkia mendekithia maya na kũmatua watho. So thank you, Steve and Honorable Ichung'wa, for successfully navigating the strong undercurrents. Marĩa maratengemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, gũthondekwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, ũgai wa keki ya bũrũri, kũũmba werũ komishoni ya ithurano IEBC gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.